Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aranyitanĩire na Akenya harĩ mambura ma kũrũgia mwaka kĩharo-inĩ kĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio na rĩrahumbwo riri nĩ kĩhĩri kĩa atongoria thirikari-inĩ na magana ma Akenya arĩa onao marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Onao makĩenda kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ kũrũgia mwaka wa 2025 na kũingĩra mwaka mwerũ wa 2026. Na gwa kayũ kamwe mũtongoria wa bũrũri aratongoria mũingĩ na atongoria arĩa mararĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtarĩria mwĩhoko wao mũnene wa maũndũ kwagĩrĩra na bũrũri wa Kenya gũkinyanĩria ũthii wa na mbere mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Mwaka huu wa 2026 mimi niko na imani, niko na matumaini makubwa. Ninaamini Mungu atafanya maajabu 2026. Taifa letu la Kenya tutasonga mbele pamoja. Mimi najua 2026 ni mwaka wa nguvu, mwaka wa fire. Ni kweli si kweli? Kenya hoye! Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ arahũthĩrire mambura maya kũhinyĩrĩria atĩ nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria kuma ngathĩ na ikĩro ciothe cia bũrũri nĩguo kũhotithia bũrũri gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere igũrũ rĩa kũhũrana na njatũkano iria ciĩyumĩragia gatagatĩ ka Kenya na mĩthingi ĩtiganĩte. 2026 is a truly blessed year, and I am looking forward to working with every Kenyan from every community and region and religion and county so that we can move our country forward. Si watu wengi walianza Januari pamoja na sisi, lakini hapo njiani wametuondokea lakini sisi bado tuko hai. Si watu wengi leo hawana uzima ile tuko nao, wako kwa hospitali. Tunawaombea walio wagonjwa, Mungu awatibu. Tunawaombea wale ambao wamefiwa na watu wao, Mungu awapatie hekima na awapatie kufariji. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri mwaka ũyũ nĩguo kĩhĩri gĩa tabarĩra cia thirikari igũkorwo ikĩrĩkĩrĩra na ihotithie gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya ta waki wa barabara ĩrĩa ĩrĩga kũrugũria ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit ũndũ ũmwe na kĩhĩri gĩa tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio guothe bũrũri-inĩ. Na mimi naamini jameni, ya kwamba yale yote tumepanga hii 2026 tunasukuma barabara ya Rironi kuja mpaka Mau Summit na itafika Eldoret iende mpaka Malaba. Hii 2026 tunaleta ile barabara, ile reli kutoka Naivasha itateremka iende Narok, iende Bomet, iende Nyamira, iende Kisumu, iende Malava. 2026 is our year to take Kenya forward. Ingĩ cia tabarĩra iria President atanyĩte kwĩrahĩra mwaka ũyũ nĩ kwambĩrĩria kwa waki wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta, nyũmba ya mĩcemanio ya kĩmabũrũri ya Bomas ũndũ ũmwe na kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa augĩte agakorwo akĩrugũria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa mwambĩrĩrio. Tunajenga airport mpya, international airport world class pale Jomo Kenyatta, na hiyo 2026 mnajua tutafanya mambo gani? Ile Bomas International Conference bilioni 40 tutaikamilisha in 2026 kabla ya May 2026. Mnanielewa? Na ile stadium kubwa inayoitwa Talanta kufikia mwisho wa Januari tutaifungua upya. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya.